kamuigi tugithathaura magatheti Thacio gwa nä thinacara na nuthu muthiri muthenya wa keri ni mweri 18 mweri-inĩ wa Novemba tukimulika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndina ngatheti ithatũ iria ngũkorwo ngĩmũrĩka nyambĩrĩirie na korwo nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ici. Ngatheti ya The Standard ngatheti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ungumania na mahaki ũrĩa makoretwo makĩheanwo ndeto ndikĩru mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahithũranĩtio nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IECC. Rũhonge-inĩ rwa borithi rũrũ nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩgwetithanio na maũndũ maya ma ungumania. No rĩu ndeto ici kanĩkwo wega nĩ kũratuĩka nginya ũrĩa abithaa ngathĩ cia thĩ makoragwo mahetwo target ũkerwo we nĩ mũnene waku ũrakwĩra ndĩrenda mbeca ici hwaĩ-inĩ nake agakiuma agoka kwagagia andũ nĩgetha ethe mbeca ciake na agĩcokia ethere anene ake mbeca ciake. Andũ arĩa makoretwo makĩona ruo rũrũ mũno nĩ arĩa makoretwo sector-inĩ ya ũkui wa mũingĩ matatũ kũratuĩka nĩ ikoretwo igĩtuanĩra mbeca ona sako igacokanĩrĩria mbeca nĩgetha borithi makĩneo nĩgetha matatũ itigakĩagagio ihote kũruta wĩra. Maũndũ ma mahaki ũrĩa makoretwo marĩkĩire no ũrĩa makoragwo magĩtio nginya nĩ anene a borithi nĩ rũgano rũratarĩrio rwa page 1 ngatheti-inĩ ya The Standard ngatheti-inĩ roiga police bribe rackets. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 hackers paradise ngatheti-inĩ ĩratarĩria ũhoro wa mĩtambo ya gĩthirikari gũthogwo o rĩngĩ nĩ aya metagwo hackers. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩonekanĩte mũno na nĩ kũratuĩka gĩtũmi kĩa maũndũ maya gũkorwo makĩonekana kaingĩ nĩ gũtuĩka atĩ mĩtambo ya maũndũ ma bata ya thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrĩirwo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa guoya mũno nĩ kuga data ndari cia bata ciĩgiĩ ya Kenya no ikorwo ona imoko-inĩ marĩa matagĩrĩire tondũ nĩ kũroneka athogia mĩtambo nĩ marahota gwĩka ndeto ĩno na njĩra ya raithi. Rĩo kũririkana kahinda karĩ ho mũtambo wa eCitizen nĩ wathogetwo na hĩndĩ ĩyo wathogetwo nĩ hackers macokaga gũtuĩka atĩ moimĩte bũrũri wa Sudan. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia maya nĩ maũndũ mangĩgĩkorwo makĩbatiĩ gũkorwo makĩoywo na ũritũ. Thirikari nĩ ta kũgonderera ĩgondereire. Nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gwĩcokera ngatheti ya People Daily. Who will win the Mount Kenya vote? Ngatheti nĩ kĩũria ĩroria no ũyũ ũrĩcoka gwĩcokanĩrĩria na kwĩmathĩra kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩna ũtonga mũingĩ wa kura na ici nĩ kura irakorwo ikĩhĩtanwo nacio mũno nĩ kura iramererio mata nĩ andũ othe. Nĩ kũĩkaine wega mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ aikĩrio kura ciothe cia gĩcigo kĩa Mount Kenya mũndũ ũyũ akoragwo ikinya rĩmwe mbere ona hihi ũhotani wahota gũkorwo wĩ wake tondũ kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ kura nyingĩ mũno. Mwaka wa 2022 ũrĩa wanetwo kura hakuhĩ ciothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ President William Ruto. No rĩu maũndũ nĩ maroneka ti mahũthũ, maũndũ nĩ ta me maritũ. No ũyũ ngatheti-inĩ ĩroria ũrĩgĩcoka gũkorwo arĩ na kĩrathimo kana mũnyaka wa kwĩmathĩra kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Maũndũ maya matiũĩkaine nĩ maũndũ marĩmenyekana wega kũringana na ũrĩa maũndũ megwĩkorwo makĩiga. Siasa no irathiĩ na mbere na gũkĩhũrwo na no tene maũndũ me bado macio nĩmo me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no twambĩrĩrie gũkĩrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Itanamba gũthiĩ ndeto ĩyo ndagweta ya ungumania mũnene rũhonge-inĩ rwa borithi twambe tũrore ndeto ĩngĩ o ngatheti-inĩ ĩno oigie borithi. Makiri ma youth nĩ mareyumĩrĩtie makĩenda gũkorwo makĩoya borithi. Mĩhang'o ĩno nĩ nyitithĩtio thing'a bũrũri wĩ wothe. No mũthia-inĩ kũratuĩka no andũ 10,000 moetwo. Woyani ũyũ ririkane nĩ wa mbere kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ borithi matikoretwo mena woyani wa makurutu. No youth amwe arĩa magĩte mĩeke rĩu nĩ marayaria na makageria gũtarĩria kĩng'ũrĩko kĩao makoiga atĩ maũndũ marĩa maracokete gũcũngĩrĩria atĩ matuĩke matuĩno ũyũ rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi. Amwe nĩ maroigaga kwĩna maũndũ maronekaga mataringaine kana maũndũ matagĩrĩire. Amwe nĩ maracokithirio nĩ ũndũ wa kwaga ũkinyanĩru wa gĩthomo. Nĩ kũraroragwo grade ĩrĩa ũkĩrĩ nayo angĩkorwo ndũkinyĩtie grade ĩyo nĩ ũracokorokithagio. Arĩa angĩ nĩ maracokire gũtuĩka matinaoywo nĩ ũndũ wa kwaga ũkinyanĩru wa maũthĩ ĩrĩa ĩtagwo physical fitness na arĩa angĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Anake amwe kũratuĩka nĩ maracoka gũtwarwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũringĩka thutha wa gũteng'erithio. Ririkane no nginya wambe ũteng'erithio nĩgetha wonekane kana nĩ ũkinyanĩire gwĩkorwo ũkĩoywo rũhonge-inĩ rwa borithi. Amwe marateng'eraga makaringĩka ona angĩ nĩ maracokire gũtwarwo thibitarĩ ta mwanake ũretwo Dennis Chacha ũraringĩkĩire kũrĩa Kibra thutha wa gũteng'erithio. Arũme marateng'erithagio kilomita 6 na atumia mareragwo mateng'ere kilomita 4. Ũngĩaga kũrĩkia ihenya rĩu rĩa kilomita 6 we ndũngĩhota kũiguithia arĩa maroyanaga atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoywo rũhonge-inĩ rwa borithi. No nginya oho kũratuĩka no gũraroragwo kana nĩ ũkinyĩte ithimi cia ũraihu. Arũme kũratuĩkaga marendagwo makorwo marĩa futi 5 na inji 3 na atumia futi 5 na inji 3. Angĩkorwo ũrakinyĩtie ithimi cia ũraihu we ũgagĩcoka gũikio na nja. Angĩ mararegete kuoywo nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ mena magũrũ marĩa metagwo ma kĩmande kũrĩa kũhana fadi na gũkũ thĩ fat food nĩ weyo. Andũ arĩa makoragwo mena mbogoro nao matiroyagwo rũhonge-inĩ rwa borithi. Mũndũ wĩ maru marĩa metagwo ma kũgũthana maru magũthanaga. Mũndũ wa gũthiĩ cengeca. Mũndũ wĩna kĩrema
na kirema gikironeka kirema kirikiru muno mundu urathua andu acio the matino yo ruhongene rwa borithi mundu tari na magego mothe no nginya ukorwo wina magego mothe andu acio marari na maundu macio kana matarakinyania maundu macio acio ni andu maracokire gutwika onao ni maregwo oho andu ni marathimagwo maitho magathimwo blood pressure na magacoka magathimirwo sample ya mathugumo atumia haha niho marathimagwo kana ni arito ndungikorwo kioyo kurutu ya borithi neno ni horo wa maundu marito ma borithi hindira we muritu haha urito ndiraigo horo wa kiro ndirari horo wa ihu na muno kuratwika mundu nake wothe uronekanire na murimo wa ngomanio ni aracukire gwikio na nja murimo wa ngomanio ni mirimu ino ya STD maundu macio mothe ni maundu maratumaga andu macoke gutwika matikuoyo rita riri Centers ya woyani wa makurutu irari 427 na onekurenekanire ati namba ndirari nene andu aria mareyumiritie na nukurerwo ati namba ino irari thi tondu notithi nayo irari ngunderu andu maroigaga matina heo ihinda riiganiru nigetha makorwo makihandiriria ni kuri andu maroigaga ati maramenyaga kwina woyani wa borithi thutha mutheri hindi iria maundu maya mambiriirie amwe ni andu maramenyaga hindi iria marahuragirwo thimu ni andu no magaikorwo matingirahotire guthie hihi no ko ni maragitumite thabari magagithie kundu kungi gwetha mawira ririkana giki ni kiundu kiari na waga gutodo woyani wa kabere no ambite kurugamio ni igoti na kiria giatumite mihango no ya birugamio ni igoti ni undu wa ngucanio iria ciari gatagati ga kamiti ya NPSC kamiti ya utungata wa borithi na ruhonge rwa borithi icio ni ciari na ngucanio cia no bati gukorwo akiruta wira uyu ugwo woyani uyu wari wa October 3 no igoti rikiamba kurugamia maundu maya mothe no nake jaji wa igoti ria riba witagwo Helen Wasirwa ni acokire gwathana ati kamiti ino ya NPSC ndiri na wigiririki tocio kana ti wira wayo gukorwo gitwarithia na mbere mihango ino ya woyani uyu wa borithi maundu macio mothe ni maundu maronekanire king'uriko na gikeno kia andu aria maragicokera tutukane makinyanira tugicoka rugano-ini rwa page 1 ihinda-ini riu hena riboti ino yumbũranĩtie ungumania munene na mũrikĩru thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa borithi ũhoro ũyũ nĩ ũhithũranĩtie atĩ anene a borithi nĩ makoretwo makĩhe abithaa ngathĩ cia thĩ target cia oro mũthenya cia mbeca iria mabatiĩ gũkorwo makĩmatwarĩra hwaĩ-inĩ ici nĩ mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrogotwo kuma mahaki-inĩ marĩa megũgĩkorwo magĩtio Mũkenya riboti ino ya kũmakania nĩ ĩroiga atĩ junior officers nĩ maheagwo rũtha nĩgetha nao moime makagaragaria Kenya na mekĩre wothe kũngĩhoteka gwĩkĩka bata tu nĩ mahaki makorwo makĩrutwo marĩa megũcoka gũtwarĩrwo nginya abithaa nene o mũborithi mũnyinyi nĩ akoragwo ahetwo target nĩgetha mbeca agakerwo nĩ irĩkũ egũgĩkorwo agĩcokia hwaĩ-inĩ abithaa ya ngathĩ cia thĩ nĩkĩo mokaga kwĩ mũingĩ mena mbũgĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maheagwo mĩkana mĩritũ na makerwo atĩ kwaga gũkinyia target ĩrĩa ũhetwo we no wĩkore ũgwati-inĩ nginya wa kũhũrwo transfer na maita maingĩ wahũrwo transfer ũcokaga gũtwarwo kũndũ kuria kumire abithaa heo mikana teno nikio akoraga andu na kamagagia tekwenda kumenya undu ungi tondu nake kuria kungi no aragitindikwo nigetha akorwo akicokia mbeca hwaĩ-inĩ riboti ino ni riboti yarutitwo ni kamiti ya IECC na riboti ya uthuthuria wekitwo kuma mweri wa 2 nginyagia mweri wa 6 oro mwaka uyu kuma mweri wa February nginyagia mweri wa June riboti ino nĩ ũrauga atĩ target cia abithaa a ngathĩ cia thĩ iheagwo mbeca cia kũrogotwo kuma matatu-inĩ na mũno magakĩrwo marogote mbeca kuma boda-inĩ ti kuga atĩ ũngĩkĩnyitwo no ũtarĩ matatu-inĩ atĩ ndũgũgĩkorwo ũgĩtio mbeca nĩgetha magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkinyia target ĩrĩa mahetwo no matatũ kũratuĩka nĩcio ikoretwo ciĩhĩtĩirwo mũno nacio matatũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kwagagio rĩmwe na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ciĩbangaga o mathaa ma kĩroko rũcinĩ itambĩrĩirie wĩra kũhĩtũkĩra sacco ciao magagĩkorwo magacokereria mbeca makaneana mbeca cicokereirio na ikaneanwo rotere nigetha makorwo makiruta wira matare na ciagago riu ngari cia sacco yo kũratuĩka nĩ ciĩragwo atĩ itigũkinyitwo tondu mbeca nĩ itwarirwo tene angĩkorwo wonaga ngari itararogamio barabara-inĩ cia sacco fulani acio nĩ andũ mebangire tene na macokanĩrĩria mbeca macitwara kũrĩ anene a borithi o kĩroko gĩa tene na hihi ona imwe matwaraga oro kiumia koguo rĩngĩ ti mbeca megũtwara o mũthenya no ko nĩ mbeca matwaraga o wikĩrĩ na mbeca ici kũratuĩka imwe ikĩrenagwo daily na sacco kũratuĩka ituagĩra matatũ oro mbeca nĩgetha macoke magũre wĩyathi wa kuruta wĩra wa oro mũthenya kwaga kũruta mbeca ici nĩ ũgwĩkora wĩna mathĩna kĩhĩri na matatũ itarutĩte mbeca kũratuĩka atĩ nĩ gwĩkorwo ĩkĩagagio no ririkane matatũ ndĩngĩagĩrwo mahĩtia rĩmwe matatũ teno ĩtarutĩte mbeca no ĩrwo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ barabara-inĩ ĩrwo atĩ ĩna ũtingiaru atĩ kana matatũ ĩno ti nginyanĩru rĩngĩ no ĩrwo nĩ ĩrateng'era kana nĩ ĩkuĩte andũ makĩria rĩngĩ no ĩrwo atĩ nĩ yarũgama harĩa hatabatiĩ koguo nĩ yahinga barabara koguo matatũ ona ĩngĩkorwo ĩ njerũ ndĩngĩagĩrwo mahĩtia borithi arĩa nao maheagwo wĩra wa traffic kũratuĩka nĩ arĩa makoragwo mena kĩrĩko na anene a borithi ka mbeca iria megũgĩcokia kũrĩ anene ao mathaa ma
hwaini uguo muborithi uyu nego ikorwo na rutha rwa gwetha mbeca ciake na acoke ethere munene wake mbeca ciake oroho na ni kuga egwikorwo agiuka kuri we ategwitigira tondu rutha ni aheirwo kuma wabici erwo neguketha mbeca ciake na acoke ethere munene iria ricoka hwaini riu haha Kenya niho makoretwo makiguithio bu na magacoka kugithio bu itari cia kawaida uhoro uyu kuratwika to mihango-ini ya ukui wa kawaida mutheri nginya hindi iria kwagĩa mitino kuratwika ni gwitagio mahaki ma mbeca nyingi nigetha riboti nayo icoke yandikwo uria kwagĩrĩire koguo maundu ma ukui wa kawaida hau mbeca ni ikoragwo igĩtĩrio no to maundu maya tu ona hindi iria kwagĩa mitino kuratwika nigetha riboti yandikwo uria kwagĩrĩire no ukoragwo ũgĩtio mahaki ũgetio mbeca nyingi muno ceceni imwe kuratwika ati ona no nginya ati no thie nginya heo rithiti no na hindi wa heo rithiti no wicire wa heo rithiti kuga mbeca ici nima ni mbeca official no kumbe ni kuratwika ati anene amwe borithi mena rithiti ciao mena receipt book ciao koguo ni ukuheo rithiti na uikorwo mbeca icio bado wa heo rithiti no mbeca cia mahaki mundu mwe wa sako ya matatu iria kuagira mwena wa Ngong Road no ndangenda kugwetwo tondu kugwetwo kiuri-ini ta giki ni ugwati ni aroiga niguo ni metagio mbeca na koiga ni metagio mbeca nyingi muno mundu ni aroiga ati rimwe ni metagio ciringi nginyagia ngiri imwe muhiano ruti yao ni aroiga iri na sako 10 na ngari ciothe itinyihiire 200 na o ngari ni itagio ciringi ngiri imwe oro kiumia icio ni ciringi ngiri 200 oro kiumia aroiga ruti yao maneanaga ciringi ngiri 200 oro kiumia ndoiga ni ngari 200 o ngari rutaga ciringi ngiri imwe koguo ni ngiri 200 oro kiumia na uguo ni kuga ati ino ni ruti irutaga ciringi ngiri 800 oro mweri ucoke umenye iyo ni ruti imwe ndoiga ngari icio ikuagira mwena wa Ngong Road riu ucoke utari ati Nairobi kwina ruti 20 tungiuga o ruti irutaga mbeca ta ici ndagweta ciringi ngiri 800 oro mweri no wone haha turaria uhoro wa mbeca cigana turaria uhoro wa mamilioni ma mbeca oro kiumia ici nicio mbeca iria ikoragwo ikiregotwo ni borithi na ici nicio mbeca iria icokaga gucokerio anene a borithi aria maikarite wabici-ini metereire mbeca ta icio nigetha magikorwo magithie na mbere na gwitongia wa Kenya kawaida magithia na mbere na gukaya no nacio matatu iria irutite mbeca kuratwika nacio ni imenyaga ciena wiathi wa gwika o uria ikwenda nikio wonaga matatu imwe ciena ronano rwa kuna mawatho mothe ma barabara matatu ta ici igeragerio nginya wrong side tondu andu aya matatu ni mamenyaga ni marikitie kugura borithi ni maneanite mbeca koguo ni maramenya o uria mangika gutire mundu wa kumoria tondu muborithi amenya ni matatu marihite mbeca ni oinaga maitho matatu nacio igeka maundu maria cikwenda ikegangara na njira itagirire barabara-ini andu aingi nao kuratwika monetio thina thengia wa matatu ni eneba ni kuratwika ati borithi marikia na matatu mathaa ma muthenya borithi ni macokaga makoya ngari na macokaga kuoya ngari guthiururuka mbai-ini mathiururukaga mbai-ini makirogotaga mbeca mwendia umwe wa mbaa onake ndarenda kugwetwo ni aroiga ati ni aneanaga ciringi 100 o irugama ria borithi nja wa mbaa yake thina ni ati utuku umwe no macoke nginya maita makiria ma mana o irugama ciringi 100 na rimwe ni megucoka maita nginya makiria ma mana na hindi ciothe macoka o icoka ni ciringi 100 ona kuratwika matingiraga mbathi-ini mokaga makarugamia ngari nja wa mbaa mbeca ikaneanwo na igatwarwo na ihenya na ni mang'urikaga muno mbeca ingicoka gutwika ni ciacirithirio tondu ni uramacirithiria he kundu kungi mabati gukorwo magithie nigetha moe o igana ta riri matindaga muthiururuka utuku mugima matikomaga matindaga magithiururuka o irugama mathie handu ni maraneo ciringi 100 na ringi ni megwikora ni handu hena mbaa ciganona koguo ene mbaa icio ciothe magakiuma o mundu anyitite ciringi 100 nigetha maneane nigetha magitikirio gukorwo ni mekuruta wira no thina ungi ni ati borithi roko ni yoka maita macio mana ndagweta utuku umwe ni marugama o irugama ni maneo ciringi 100 iyo ni borithi roko icio ni ciringi 400 marogota ni kuratwika mbaa oro iyo ni gukwo ni andu akuma kwa wabici ya OCPD o rutuku ucio andu aya OCPD kuratwika na no muhaka makunjurirwo mbeca ciao no aya matigukioya ciringi 100 aya ni moyaga makiria ma ciringi 100 munyakane ati magiukaga rita rimwe riu ningi ba oro ino station commander nake o tukoro ucio ni gwikorwo ni atumana aneo basi ya mbeca ciake urikana ni mbe muturari horo wayo aya roko ni mokire maneo o irugama ciringi 100 na ni meguka makiria ma rita rimwe koguo megukorwo makioya ciringi itanyihire 400 riu nake OCPD ni atumana athiururuka andu ake moya mbeca na aya matioyaga 100 nake station commander o tukoro ucio kuratwika nego icoka gutwika ni atuma andu ake ba ino imwe no iricoka guneana mbeca nigethe thina mbe na kuruta wira no na ni kuratwika ati rimwe no negere borithi roko mbeca no ningi wanengera borithi acio othe roko ucoke uhithukirwo ni abithaa kuma ceceni ingi ona tari ya gicigo kianyu na omoige ati ni gutuma matumitwo ni munene wao munene uyu ona ndui ni uriko no ringi ndurenda kumumenya na handu hamwe neba wi mwene ba wambie kureherwo mathina ugacoka oho ugacoka gutwika ni ana mbeca makiria oho uririkane ona neanite
mbeca icio no nginya o kiumia ucererwo maita meri ni abithaa a regional commander onake ni atumanaga aya kuratuika na moyaga ciringi 200 no ririkane ciringi 200 ni kuma kwi ba imwe na ba iria gwikorwo kirogota tondu gicigo giki giothe no rugamirire ni ba nyingi ni ba makiri koguo yo ni mundu urarogota mbeca ici ciothe ciri nyingi muno na eguka maita meri no rimwe kuratuika ono ni ane mbeca icio ciothe. Borithi aya ningi moke na moige ati moka na abithaa kurora ukinyaniru wa njohi iria urendia nigetha umenyekane kana urendia njohi ina ukinyaniru. Riu haha ni ukuruta kindu kiritu wega kana njohi yaku ikuo na njohi ingi gikuo ugucoka wirwo ati ni njohi fake. Thina ni ati ona unginyitirwo njohi njega iria uricoka kurugamio nayo bao-ini iri ikorwo iri fake. Handu ha mathina maya mothe ene ba macokaga oho makaruta mbeca makimenyaga ni mbeca maraiywo. Ene ba ni maroiga ni kuyugwa biu no megugika atia. Uririkane guku gutiri kundu ngithie guthitanga uthi guthitanga ku angikorwo nginya andu aria maroya mbeca ni anene a borithi aya no borithi uri ungithie kuhurira riboti giki ni kiundu kingikorwo kiria ugwati muno angikorwo ati we no waiga ndukuruta mbeca na no waiga ni uguthie borithi uririkane aya no gugikora koguo ingi ni maroiga ni maramenya ni mbeca maratunywo no ono gitunyagwo mbeca na ni wamenya ni gutunywo ratunywo ugwika atia maundu ma ungumania munene wa borithi magataririo ni ngucoka nigetha tuthi na mbere na kumurika maria megatheti ino ya The Standard no uririkane hihi we na aria wendete no gwiko ni muri mworo ni mbeca kana mukaga kumenya indo cianyu kuria iri nikio gukoragwo na ruhonge rwa githirikari rwitagwo Unclaimed Financial Assets Authority na ruhonge ruru kwambia mweri 24 nginyagia 28 November mekuria Thika Stadium. Njitagwo Violet Wambui nyumite Gatundu handu hetagwo Mundoro ndiraingirire thiini wa thoko ndira dial *292# ndirareherwo motorbikes kuka na smartphone ndiracagura smartphone ngikira pin M-Pesa ngiconfirm ciringi 60 ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons ndiraigua ndimukene tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet soko murwa ni yama tondu nie no kuigua ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na ciringi 60. Ona riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thimu na makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa soko murwa ni huthu hihinya *292# kucagura kiria kwenda ucoke wikire pin yaku. Soko murwa kila kitu kwa bei yako. Ndũbatiĩ kũgiĩka kũrĩa ũkuona itangithia maĩ nĩamu Tank City nĩ mararuguria rũhonge rwerũ Narok gũkũhotithia kũgĩa na itangithia maĩ gwaku mũciĩ wĩra-inĩ ona itũũra-inĩ. Marĩ na honge 25 guothe bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na distributors a kwĩhokeka. Tank City makoragwo na matangi ma gũtũũra na ma kwĩhokeka na ningĩ wagũra magakũrehera o hau haku nja. Tarĩki 21 Friday Tank City magakorwo makĩruguria rũhonge rwerũ Narok kũrĩa timu kwĩga Ngara, Board Chair Gathaya Dennis na Secgen Koni Wathoita magakorwo live on ground. Oka wamukire offers mwanya mwanya utagetigithia. Tank City, strong quality, easy delivery, real convenience. Ria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagireire ndukae kuikia mwaki-ini niguo kumenya maiki megie thoguri ya migunda na uria ungihota kwigwatira mugunda waku guku kwa Golden Dream Land and Properties Limited. Ikara haha mitambo-ini ya Kameme kayo kamuigi Kameme kamuigi tugithathaura magatheti. Aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria megatheti rucini rwa umuthi tena thi na mbere na kumurika maria megatheti-ini ya The Standard ukoragwo uri undu muritu rimwe gutaũkwo maundu megie insurance. Maundu ma insurance ni makoragwo mari maundu technical. Rimwe wina insurance itiganite wina ya ngari wina ũgima wa mwĩrĩ ringi wina insurance ya nyumba maundu macio mothe na nikio KCB Bank Assurance iri haha. Ino ni huthu na ni raithi gutaũkwo na ino ni insurance imwe iragitira maundu maku mothe nigetha ndugagikorwo na insurance nyingi nyaganite utungata umwe urakugitira we na maundu maku mothe. Araniria na KCB Bank Assurance muthenya wa muthi namba yao ya thimu ni 0711 087 000 gicoka gatheti-ini ya The Standard. Kampeni cia ithurano cia Novemba 27 nĩ hĩndĩ ciĩhĩrĩirie kwĩna icigo tofauti irakorwo igĩthiĩ irebe-inĩ mweri ũcio mweri 27. No ĩno kũratuĩka nĩ ndibara na nditimũrano nene mũno gatagatĩ ga thirikari na mũngano wa mũng'ethanĩro na kũratuĩka ithurano ici nĩ kĩgeri kĩnene kĩa ũrĩa maũndũ maikaire na mũno ũrĩa maũndũ magĩtanyĩtwo gũgĩkorwo magĩikara tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na nĩkĩo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtegwĩkwo nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo magĩgĩthiĩ o ũrĩa mwena wa gĩsiasa ũngĩgĩkorwo ũkĩenda maũndũ maikare. Nĩ icigo nyingĩ kana nĩ tuge nĩ icigo kĩheri kwĩna ithurano no kũrĩa kũhiũhu mũno nĩ kũrĩa mwena wa Maraba na ningĩ gĩcigo kĩa Mbeere North na kwanja Mbeere North mũno gũkũ nĩ kũratuĩka nĩ mĩaki yakanĩte gũkũ nĩ rũgĩo rwa gĩsiasa kũhiũhĩte kũhiũha.
na ngathĩti ĩno rĩga macinarĩ yothe ya gĩthirikari nĩ ĩratuĩka nĩ ĩitĩtwo na njĩra nene mũno gĩcigo gĩkĩ kĩa mbere North, na mateithĩtio kana marathiĩ gũteithĩrĩria mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA rĩtwa rĩake etagwo Mũthende, no ũrathiĩ gũteithĩrĩrio nĩ macini yothe ya gĩthirikari. Newton Karish nake nĩ arũgamĩte mũng'ethanĩri mwena wa mũng'ethanĩro no arũgamĩte na kĩama kĩa DP. Rigathĩ wa Gachagua nake gũkũ na ndeto nĩ oiga atĩ ndaroima gĩcigo gĩkĩ nginya gĩthira gĩthurano gĩkĩ kĩrĩcoka gũtuĩka nĩ kĩarĩkĩrĩra. Gachagua nĩ aroiga atĩ kũrĩa President William Ruto na mbũtũ yake mekuonithĩrio mathũgũta marĩa makoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa mbere North. Aroiga ndũmĩrĩri nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkinyĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kiumanĩtwo piũ na President William Ruto thutha wa moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere North. Gachagua nĩ aroiga atĩ thirikari nĩ ũndũ wa kuona nĩ kũhiũhithia atĩ nĩ yambĩrĩirie kwagagia na kwenderia andũ gĩcigo gĩkĩ guoya, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkanĩtwo nĩ Joyfrey Ruku ũrĩa ũratongoria kambĩini cia Mũthende. Aroiga maũndũ maya mothe nĩ ma maheni na ti Gachagua nĩ kuona onete ndarĩ na ngumo ta ũrĩa eciragia, na korwo Gachagua nĩ eciragia ngumo mũno nĩ angĩacarĩtie mũndũ ũmwe nĩgetha mũrũgamie na kĩama gĩake kĩa DCP. Mbeca gũkũ gĩcigo kĩa mbere North kũratuĩka citĩtwo na ngunia nĩ thirikari. Mũng'ethanĩro ndũngĩgĩkorwo na mbeca cia gũcindana na thirikari, kũratuĩka mbeca nĩ njite na igaitwo na njĩra nene mũno, na ndeto nĩ ĩroiga atĩ gũkũ nĩ kũrahũthĩrwo mamirioni oro mũthenya, millions daily. Ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga ihinda-inĩ rĩu. Kamĩtĩ ya NCIC nayo nĩ yugĩte atĩ nĩ mũrĩkĩte Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩrĩa ĩngĩcoka gũtaũrwo tarĩ mĩario ya rũmena kana mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. No ho nĩ kũratuĩka thengia wa Gachagua atĩ kũratuĩka MPs 10 nao nĩ mamũrĩkĩtwo hamwe na governors acio ana maratuĩka nĩ maramũrĩkwo nĩ kamĩtĩ ya NCIC. Ũmwe wao nĩ Mũtahi Kahiga wa Nyĩrĩ, o ũndũ ũmwe na Gladys Wanga wa kũrĩa mwena wa Homa Bay. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Family keheri cia bũrũri wa Kenya iria nduma-inĩ ũhoro wĩgiĩ andũ ao arĩa kũratuĩka matironeka nĩ magĩte biũ kuma kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Ici nĩ family ciarĩ na andũ ao marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ici nĩ family iraria na kĩgirĩko, iroiga irĩ nduma-inĩ itiramenya wega andũ ao kũrĩa marĩ, matiramenya andũ ao kana me muoyo kana andũ ao nĩ marĩkĩtie gũkua. Aya nĩ andũ macokaga gũtuĩka mationekaga kana nĩ magirwo o kuma hĩndĩ ya kwagĩrĩra na gĩthĩna gĩa thutha wa ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratuĩka atĩ andũ kĩheri andũ makiri nĩ macokire gũtuĩka nĩ moragwo. Tanzania nĩ kũndũ kũraikara kwĩna guoya, nĩ kũndũ kwĩna wagagu mũnene mũno, kũratuĩka maũndũ na gũtuĩka nĩ maroneka maandamano nĩ mathirĩte, kwĩna guoya mũnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Namba ya andũ arĩa moragĩtwo ndĩũĩkaine na andũ angĩ no marathiĩ na mbere na kũnyitwo. Namba ya andũ kĩheri nao matirĩ maronekana, na Kenya kũratuĩka kwĩna family 100 andũ maroiga andũ ao nĩ morire kuma hĩndĩ ĩyo. Andũ aya marĩ either mawĩra bũrũri-inĩ wa Tanzania na angĩ kũratuĩka mathiĩte gũthoma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Family nĩ ĩroiga nĩ ibatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩrio nĩgetha imenye wega andũ ao ũrĩa mahana. Amwe nĩ andũ moya andũ ao nĩ makuire no matirĩ marahota gũkorwo makĩnengerwo mĩĩrĩ nĩgetha makĩambĩrĩrie mĩbango ya mathiko. Aya nĩ andũ mena kĩeha matoĩ andũ ao kũrĩa Tanzania kũrĩa andũ ao magĩrĩ matuĩkaga nĩ kũnyitwo kana nĩkĩ marenda gũgĩteithĩrĩrio nĩ thirikari. Ngathĩti ya Daily Nation. Mĩkora ya ũthogi wa nenda mũthenya wa ira kũratuĩka nĩ ĩregangarĩte thutha wa gũthogwa website cia bata mũno cia gĩthirikari. Mitambo ta ya State House, mitambo ya Ministry ya Gĩthomo, ya ũgima wa mwĩrĩ, Ministry ya ICT, Labour na Environment, yothe nĩ ĩrathogetwo. No maya nĩ maũndũ mekĩkĩte nĩ ũndũ wa ũgondereri wa gĩthirikari. Auditor General nĩ ahuĩte biringi maita maingĩ na akoiga kwĩna weak controls, kwĩna ũmocu, na atĩ mitambo ya gĩthirikari no ĩthogeke raithi. Maũndũ maya nĩ macokete o kuoneka o ũguo Auditor General oigĩte, noguo macokete gũkorwo makĩoneka. Riboti ici ciothe cia Auditor General akiuga atĩ gũtirĩ na ũkinyanĩru wa ũgitĩri wa mitambo ya gĩthirikari nĩ icokete gũteanĩrio. Riboti ĩrĩa akoretwo akĩandĩka, riboti ĩno kũratuĩka yaigirwo oro ũguo, na rĩu maũndũ maya magĩcoka kuoneka no marekĩka o ta ũrĩa arathĩte. Mĩtambo ĩmwe kũratuĩka ona ndĩrĩ backup, ta mũtambo ũyũ wĩtagwo wa eCitizen, nĩ kuuga tiga tu gũthogwo, ĩno nĩ mĩtambo ĩngĩharaganio na maũndũ mothe ma bata, data ya thirikari ĩcoke gũtuĩka nĩ yora. Oho nĩ gũkiuga atĩ data ya bata ya Kenya no ĩkorwo ĩrĩ tayarĩ moko-inĩ ma imaramari. Maũndũ ma bata ma Akenya no okorwo nĩ megwatirwo nĩ imaramari ici irahota gũthoga website cia gĩthirikari. Nĩ kuuga ona data no gũgĩkorwo nĩ makamĩte, no gũgĩkorwo maũndũ makwĩgiĩ no makorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire. eCitizen nĩ ũkũririkana rĩrĩga gũthogwo na motungata ta 5,000 ma gĩthirikari magĩcoka gũtuĩka nĩ marũga maceni hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkĩte atĩ mũtambo ũcio wathogetwo nĩ gĩkundi kĩa mĩkora ya nenda kuma bũrũri-inĩ wa Sudan. Na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka gwĩkĩtwo ũguo atĩ tondũ Sudan nĩ arĩ na mathũgũta nĩ kuona Kenya keraingĩrĩra maũndũ mao ma bũrũri ma thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo minister wa ICT wetagwo Eliud Owalo nĩ acokire
arugire kuga ati gutire ndeta ya bata ya githirikari orite maundu maya magecokera oro ringi no Auditor General no igite ati maundu maya megwikika ni undu wa weak controls gutire na ugitiri mugaciru na mukinyaniru wa gukorwo twina ugitiri toy wa kugitira mitambo ya githirikari gicoko gicigo kia Bere North kuringana na gatheti ya Daily Nation. Gatheti no renga Bere North ni gwakanite tha icio gundu wa campaign nditwire na thie na mbere. Gatheti no renga Bere North kwina nditimurano ya deputies roiga ati ni haro kana ngucanio ya deputies omwe deputy president uria wegiteine Kithure Kindiki ucio ngene deputy president wahagurirwo no ni igaga muingi niwe wathurite na kwiyendera etagwo Rigathi wa Gachagua. Haha ni nditimurano ya nowe na uge haha ni ho nganja iguthirira no gatagati ga Kindiki na Gachagua wina andu akirima maundu maya tutigarite thiko ta inyanya nigetha tukorwo twina nja. Kindiki aroiga gicigo giki kia Mount Kenya niwe wina uge Gachagua nake aroiga gicigo kia Mount Kenya ni kiumanitwo pio na President William Ruto na niwe meguthikiriria tukumenya wega no wina kirima thutha wa thiku inyanya. Gachagua we ni aronaga kagekanya kega ga President William Ruto gukorwo agitumirwo ndumiriri ati gicigo kia Mount Kenya ni kiari kanirie nake no nake Kindiki no akorwo akira gukindira ndeto ati gicigo kia Mount Kenya gitire kiroima no pio na President William Ruto na andu ingi ni maroiga githurano giki ni gigugikorwo kina ndariri cia bata cia uria maundu magaikorwo maikarite mwaka-ini wa 2027. Gachagua ni aroiga ati egwikara gicigo kia Bere North ginya githurano giki gikorwo gikirikirira o riria riu nake Kindiki ona aroiga no kwe gukorwo agikara ginyagia hindi iria githurano giki kiririkirira. Kindiki akinyire kuria mwena wa Chicago town akinyire muthenya wa iyo mathaa ma hwaini na akiuga Gachagua ni ekuona nganga iri mbute wega na ati Gachagua gutire undu oro nomwe atekuona ekuonio maundu ataririga kuona. Kindiki ni aroiga akoima mbere agicoka Nairobi na agacoka hamwe na muthende uria urarugama na kiama kia UDA nigetha muthende oke ehitithio ta MP. Kindiki ni oigite ati Gachagua gutire kindu kingi na kio ati no mwitio na irumi na ati ihinda ni kinyu Gachagua aconorithio no nio ti mundu wa bata gicigo-ini kia Mount Kenya. No nake Kindiki no athi na mbere na kwihita ati maundu maya no muhaka makorwo magikara uria mwena wa githirikari ukenda na akera muthende ati negwikorwo agiteithiririo biu ni thirikari no agacoka akoiga ati riu ni ehitite gukorwo aking'ethanira na Gachagua ritho kwa ritho roigaga mundu ku mundu ati ni mekung'ethanira mundurume umwe kwa uria ungi. No Gachagua guku gicigo-ini kia Bere North ni okite na agakia miakite eriga kuonekana agika micemanio minene ya giciaca mena atongoria angi a bata gicigo-ini giki tari ni kivuti o ndume na uria wari Attorney General Justin Muturi ucio ni wa kiama kia DP. Gachagua guku ni anonekanire agithie na maguru na akoingira nyumba kwa nyumba na kwina wagagu kuo tondu obande ni koretwo ikiorete eri ingi makoiga ati ni gubangitwo maundu maria mangirwo ti maundu mangithoga thayu kana maundu mangui obande ni irorotana ni undu wa maundu maya. Gachagua no wambiriirie kuga ati thirikari ni bangite kuhuthira nyanake nigetha maundu mangui makorwo makionekaga gicigo-ini giki. Gachagua akinyira gicigo giki muthenya wa Sunday na thiete gwikira Newton Karish campaign urogamite na kiama kia DP. UDA riu kuratuweka ni undu wa maundu uria maikarite rathi yumite mung'ethaniro thutha kuria mung'ethaniro warikia gwika mucemanio UDA nayo ikaingira igeka mucemanio wayo gitonga mukunji wa Manyata ni MP wa Manyata aroiga ati UDA ireka uguo nigetha imathorie no ati ni megwikorwo makinyitia nigetha kiundu giki gia guthorio gitigacoke gucoka ni gigutuika ni gikurehe ngui ta muthenya wa Sunday. Uyu minister Geoffrey Ruku athiro imite Gachagua na mbuto yake thutha na kiundu giki ni giatumire kugia nditirano gukigia nginya mbara na gukinyitanwo mashati handu hetagwo Kanywa Bora. Borithi nio macokire kuingira handu hau nigetha magiranie mbara iyo kungi nakuo kiama kia ODM kuratuka kina ngucanĩrio nene muno ni kuratuika ati ni ta kiama giki kia ODM gikinyite handu kimagono-ini ma njira ni ta gikinyite handu gikerigwo. Kwina andu a kiama kia ODM marenda kiama giki githie na mbere na guikara thiini wa thirikari. Kiama giki andu amwe marenda githie na mbere na kunyita mbaru President William Ruto no andu angi nao ni maroiga kiama giki gibatie gukorwo gigicoka ta ODM ya tene iria yatongoragia miaki ya uregani iria yatongoragia maundu ma maandamano. Kiama giki hindi ino gikoretwo na mambura ma miaka 20 ni mambura makoretwo kuria mwena wa Mombatha kuratuika giki kirama kireciragia ati giathie gwicokaniriria no niguo ngucanĩrio cia niku kibama giki gibatie gukorwo gikirora hindi ngucanĩrio ici iracokire kuonekana wega ni hindi ngucanĩrio ici ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ngucanĩrio ici ciothe hena gavana wa Siaya etagwo James Orengo aroiga ODM igukua ithire na iriganire angĩkorwo nĩyo yĩtĩkire kumerio kana muno ĩngĩgetĩkĩra gũtiganĩria mũingĩ. Orengo ni aroiga ati
kiama giki gibatie gukorwo gicoka haria gitwire ha maundu ma miaki ya uregani na koiga kiama kia ODM ti kiama kia iguoya ati me tayari gukorwo magicoka barabara-ini ona hihi gucoka maundu-ini megi maandamano. Orengo neregete ati ODM ni ambitie gutwika tari muungano wa iguoya na koiga giki ti kiama kia iguoya koguo ati andu magikorwo magitigira gucoka maandamano-ini ati kiama giki gibatie gukorwo gigicoka ta kiama kiria kiari kia mbere na makoiga na agacoka koiga ati ODM andu aria mariga iri thirikari-ini mabatie gukorwo makimenya ODM nio ina ite cia utongoria wa mung'ethaniro thiini wa bunge nene na bunge ya Senate. Ucio ni Orengo uraragia na karia na ucamba muno. Ona Orengo ni arakinyete handu akoiga ati kiama kia ODM andu aria maraiga me thirikari-ini ati o riria thirikari no yo acokete kuraga Albert Ojwang. Aroiga kiama kia ODM gitibatie kwiriganirwo tondu thirikari iria yoragire Albert Ojwang ti thirikari ya kiama kia ODM ni thirikari ya UDA. Giki ni kiuria aroritie no oragire Ojwang ni UDA kana ni kiama kia ODM. Orengo ni arigite President William Ruto niwe wina bata na ODM na koiga ODM tio wina bata na Ruto niwe wina bata nao koguo matibatie gukorwo makioreka kari guthaitha marathaitha president na Babu Owino nake ni ararugamite na kari uhoro wa maandamano akoiga ati tayari gukorwo agicoka barabara-ini gwikithia maandamano na koiga ino noyo njira ya gutetera kiria kirathi na mbere na kuoneka ni ngarama nene ya muturire no uhoro uyu wa maandamano ni uracokire kuregwo ni Oburu Odinga ni aroigite maundu ma maandamano matigicoka gutuika ni mahimbirio tondu kiama giki kia ODM kigenda thayo na ukindire ku maundu macio mothe me ngatheti-ini ni ndakwira he ruhonge ruru rwitagwo Unclaimed Financial